ndimwire undu umwe itekumwitigira to ni wa mbere ndiri guoya tigai kuga ni ndahakirwo turaiga ithuĩ mbeca wi munengere ni gutiri karangu gutiri mbeca heire mundu gwitwo Samuel gutiri mbeca heire no cio gutiri ni mbeca manengerire ukimanjitite nigetha mandaririe mbeca kore cia gikiri atia kana uria cibangirwo gwikwo although ni ndiramenya kana ni nyumu kuringana na kanua kao ndirahuthira kanua kao maugire ti nyumu nwanyita maugire ti nyu na ni thayo twethaga no thayo cio twathire gwetha ri thayo cio ni ucokete guko gatuika mbara tondu riu ni ndirarumurio kuga ni mbeca ni ndakiri atia ni ndanengerirwo ni ona ndururu ona gwiciria hwaini ucio ndendia kuinuka maguru tondu mari ona ngari cio na gutiri mundu wanguire anyita gutiri mundu ni ona wanguire mandigirie ho makinjira ni twarikia ngikatia no ni ndiakiri no horo uma ni ati ni kihoto ni ndarwagira kihoto kia mukurinu uri uramenya ni ati areka tondu kuri andu matamenyaga uria mareka uguo ni thutha ucio gutiri mbeca ona ndururu ni ndaheirwo ona ndururu ati icio cirero milioni 10 kana ngoro he mbeca ndaheirwo ni tondu kuri andu makoretwo makiuga ni ndahakirwo ni ndire muhake na ni ndingihakika ona mangienda kuhaka matingihakika tondu ona mahaka no ndianire ndi muhake na reke ngwire brother hari undu ndirokire kuria rais na kumenya mbeca ici to ni ndiraciuragia kwina kurino ingi muno marakirite na matiranagia ni hindi riu maretikiria kumira nigetha mbeca ciiki atia morie mbeca kuria cirathire uguo o marakirite ndamoriria ndakirari marahurira thimu maranjuria kai mundu wa Ngai urakirire ndugetikire gukira wanyita no uria wandakaririe na kindura muno ni ucio wanjuririe atiri kai brother urahakurirwo ngimwira riu ingihakurwo mundu muhakure ndakona Ngai na ndakona uthamaki wa Ngai ndirakuhenia ni mandiko muthi no cibuku gucokiria mathani 23 mundu wothe muhakure kana mumendere kunye ndagatonyo uthamaki-ini wa Ngai ni mandiko moigite kana mundu utaciaraga ni thiini ibuku ria gucokiria mathani 23 no nguga atiriri mundu uria mucia kiria uria munene wa witagwo mundu witagwo Samuel ri ni atariirie kiugo uria mbeca ici megwika nacio na tondu we mwenyewe niwe uyi mbeca cia ima cigwika atia na atia ri tugikimwira atiriri ithu ni tweka atia ni toiganira ni ndaiganirire niki ni tondu ni kiuria giakwa ndita bishop ni giaca ni ndakwira ndirakinyagira kihoto kia mukurino okay ni kiuria ni atiriri andu acio marakuri horo igi mbeca wa matariri uguo ni maretikia mbeca icio ni maretikia maraiganie ni kuhakwo ndahakirwo ndoigire waiga ni ukwenda kwambiria kanitha njeru ndenda kwambiria kanitha njeru ni ndamerire ira ndamerire ni kwenda kwambiria kanitha njeru ni itananjiriria he kindu gitagwo watho no nginya register kanitha tungikianjiriria kanitha uretwo bottom up Christian New Akorino ri ni tukuhota kuinua andu aya marendia kirabu na tumacokie thiini wa nyumba ya Ngai ni tukuinua Akorino matari na hinya taru ni ndironire ati yaretagwo bottom up New Akorino Church Christian simply nigetha tuhote riri kuinua Akorino matari na hinya taru ni ngwire undu mo ni ngereire mohiki maigana 4 of them na ikuru karathirwo gerwo Ngai ugo hikireco na reco uyu urahikia ri na guku thutha ri kuri ono ngi ureka atia haya kiko urero reco ni ukumuhikia ndero hikireco ukarathirwo hikireco ukarathirwo no horo gathira wathira ri mundu ukamukore na ihuti ria roho mutheru na tiri yaku ni riau mundu andu aya maraikara magikwiraga uhikie ng'ania ri ni wetikie ni roho ameraga riu ri hindi yo ni ungietikirie tondu hindi yo twari anda athuri aria marathaga na gwi kundu tangithie kuga ndukurathirwo riu uguo nie ni ndetikagia tondu ari twina haha no riri haria hatumire njuke njage kumetikia ihuria muico uyu guciara uyu waciarire riari ria bishop uria twari nake uyu rakurathira uyu ratathira uguo ri endaga tucoke koko de kunyitanire kamuhe brother mwe toikaraga nake brother ucio thiaga gaturia maru akera muhujia hora ni ndirenda mutumia akerwo Ngai etere miaka igana 5 mundu ni akurire nderu ni tuikire cia white mundu riri ahikirie mutumia ahikanire the year 2007 ahikirie mutumia wari mumaku tondu mahuritwo na guku kiria na guku Rift Valley ari mumaku ari mumaku tondu already ari na pressure uguo gadeno riri yahikirie mutumia uyu yakinyire handu ikiona ni ndoteirwo muno reke ndiyethe gadeo yaumire gwakwa rucini araire gwakwa rucini ni ndiathire kanitha muthenya ucio tondu ndari munakaru yaumire gwakwa rucini no yahoyagirwo kero eterera Ngai na aria marakwira eterera Ngai omena atumia na no marenderea na aria one ahiku na aria one mahikanitie kiria andu matendaga mundu wa Ngai matiendaga kwirwo ma ona thaa ici thiini wa githomo giki ndaugire ni ndaugire na uhoro ucio ni muthiu muno ni tukwanjia githomo kingi kieru